Yes, you are Yahweh, Lord. Oh, Jesus. Oh, you are Yahweh, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante kwa wema wako. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. Yes, we worship you, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Yahweh, we worship you, Jesus. Yahweh, we honor you. We lift your name, Lord. Healer is your name. Every good name is yours, Lord. Provider is your name. Mighty working God is your name. Shantarabashaketa. Oh, Yahweh is your name, Lord. Great is your name, Lord. Marvelous is your name, Father. Mighty is your name. The greater I am is your name, Lord. We call upon your name, Jehovah. You are so faithful, our Father. You are so good, King of all the glory. You are our God. We honor you, Jehovah, Father. Oh, we worship you, King of all the glory. We lift your name high, oh God. Yes, you are Yahweh this morning. We declare that you are Yahweh. In our lives, you are Yahweh. Oh, yes, you are Yahweh, Lord. Yes, you are Yahweh, King of all the glory. There is none like you, O King of all the glory. You alone is worthy to be worshipped, O Lord. You alone is worthy to be magnified, Lord. You alone is worthy, King of all the glory. You alone is worthy, Father. You alone, Jehovah, we honor. You alone, we honor, Lord. You alone, we worship, O Lord. In the mighty name of Jesus. You alone, Jehovah. You are highly lifted up, Lord. Take control of our Father. Oh, in the mighty name of Jesus. Oh, yes, Lord, you are wonderful. Thank you, Jehovah God. You are Yahweh God. We worship you, King. You are Yahweh. Thank you, Jesus. You are the mighty God. We worship you, You are Yahweh. we worship you, Lord. We worship you, King of all glory. Oh, Yes, Jesus. it's your holy name. Tunajua tukiwa nawe Bwana, sisi ni zaidi ya washindi. Tunajua tukiwa na wewe Jehova, we are more than conquerors, oh Lord. We know that Jehovah Father, tukiwa na wewe tuko na yote Bwana. Tunajua ya kwamba Jehova, ukitushika na mkono wako Jehova, sisi ni zaidi ya washindi. Asubuhi ya leo Jehova, tunakiri ya kwamba Jehova, sisi ni zaidi ya washindi. Maana tuko na wewe Jehova ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa na wewe Bwana, hatutachelewa Bwana. Tukiwa na wewe Jehova, sisi tutashinda. Tukiwa na wewe Bwana, tutainuliwa katika jina la Yesu. We worship you, God. Tunaipata yote katika jina la Yesu. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Oh yes, Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. Oh. Hakika wewe Bwana ni mwema. Tunaishi kwa sababu yako. Tunaishi kwa sababu yako Jehova. Tunaishi kwa sababu ya nguvu zako Jehova. Katika jina la Yesu.
vita. Ukiwa na Yesu wewe ni zaidi ya mshindi. Ukiwa na Yesu ndani yako ya more na conqueror. Oh, yes Lord. Ukiwa na wewe Bwana. Oh Yesu. Oh Yesu. Tunajua tutashinda Bwana. Tunajua tukiwa na wewe Bwana. Sisi ni zaidi ya washindi. Oh Jehova. Oh nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe sitachelewa. Oh nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe maishani, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Bwana Yesu wangu, tukiwa na wewe Jehova sitachelewa. Tukiwa nawe ndani yetu, tukiwa nawe hatuchelewi. Tukiwa nawe Yesu wetu, tukiwa nawe hatuchelewi. Tukiwa nawe maishani, tukiwa nawe tutashinda. Tukiwa nawe Yesu wetu, tukiwa nawe tutashinda. Tukiwa nawe maishani, tukiwa nawe tutashinda. Tukiwa nawe Yesu wangu, tukiwa nawe tutashinda. Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe nitashinda. Nikiwa nawe Yesu wangu, nikiwa nawe nitashinda. Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Jehova Yesu wangu, nikiwa nawe nitashinda. Tunaweka itutike hoto. Tunaweka itutike hoto. Tunaweka hota mwakani. Tunawe Jehova. We are more than conquerors, Lord. Tunawe roshine rwaumu. Tunawe goroine shito. Tunawe Jehova meshine ito. Tunawe fororine wito gai. Tunawe Jehova goroine shito. Tunawe gai wito mawirame. Tutike hoto Jehova gai. Tunawe we are more than conquerors, oh Lord. In the mighty name of Jesus. With you, King of all the glory. We shall Jehovah God of our God. In the name of Jesus. Shakayandereba sheketereba. Rama shekereba kayanda. Rima kokoreba shekereba. Rama sheketereba yanda. Shatareba yanda raba. Rima sheketereba. The mighty name of Jesus. Sheketereba yanda. Rama shekereba. Rima yanda raba kata. Reketereba sheriba. Rima yanda raba kata. Jehova. Rima shekereba. Rishiriba kayanda. Risha kayanda raba. Sine wani toria Jesu. Rima yanda raba. Oreba kota raba. Shekereba yanda. Raba sheketereba. In the mighty name of Jesus. Rima kayanda raba kata. Oriba shekereba.
Inawe toria Jesu. Tunawe Ngai. Tunawe Mwathani. Tutige hotu. Tunawe Ngai. Tutige thira. Tunawe Ngai ne tugutoria. Tunawe Jehova ne tukwihanda. Tunawe Ngai ne tukurugama. Tunawe Jehova. Shekaya ndarama. Tuerireirie Ngai. Twarane na ithuĩ Ngai witũ. Tuerireirie Ngai witũ. Tutongorie maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩĩtwa rĩtongorie Ngai. Nĩtũhoya mũthamaki. Ũsamehe ona wewe Bwana. Kũrĩa twaneka maũndũ Ngai. Kũringana na wendi witũ Mwathani. Nĩtũhoya tũrekere. And now Jehovah Father, we pray that you may take over. Kana reke twĩtongorie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In Jesus' name. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Nĩngwenda wĩreka irũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩa rĩngĩ wanetongoria. Ĩra Ngai akũrekere. Ĩra Ngai agũteithie rĩu. Agũtongoragie. Ĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩũkwenda wĩikare ta ũrĩa arenda. Nĩũkwenda wĩikare ũrĩa arenda. Wĩke kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩrenda. No wĩke kũringana na ũrĩa wendete. Oh yes Lord. Oh yes Jesus. Yes Lord. Oh yes Lord. Jehova tutongorie. Jehova tunyite na guoko gwaku. Ngai witũ nĩtwagũthaitha. Ngai witũ nĩtwagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwenda tũtongorie Ngai. Tũkwenda rũgendo rũrũ tũnyite na guoko gwaku. Tũkwenda Jehova tũrũgamie. Tũkwenda tũhotithie Ngai. Tũkwenda tũtongorie. Jehova nĩtwĩtongoretie mũno Mwathani. Tũtongorie rĩu Ngai. O ithenya rĩaku rĩu Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. O ithenya rĩaku Jesu ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Oh yes. Yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Jehovah. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Oh yes. Oh yes. Oh Jesus. Rima shekerebo, rima kayanda, rima shekereba, raba shekereba, shekerebo, rebe kayanda, rima shekereba yanda, rima yande, oh Jehovah, shereba kayanda, Jehovah. Oh Jesus, we worship you. Tukiwa nawe tutaweza yote Bwana. Shalabalabakana la malabosheteke. Lekelebalabashana la malakota la babo. Likelebalabashana la mayalabakai. Leleleboshana la labokata. Makolia la mashetele balabaka. Leketelebalabashana la ma. Yeah, behold, you are here, God. Balabashana balabosana ba. Oh, may your people be free. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, oh, God. Jesus. Jehovah refused to remain in the same place. Oh, Shekayanda. Rabba Shekereba. Oh, Gai. Oh, Gai Vito. Oh, Shararaba. Ah, Katereba. Siriba Yanda. Oh, Sheketereba. Rabba Shekereba Yanda. Ah, Shararaba. Ah, Shararaba. Oh, Gai, Reutidwe Gai. None we Mwathani. Reutidwe Gai. None we Jehovah. Reutidwe Jehovah. None we
Ngai. Tidwe Ngai. Tidwe Ngai. Tidwe Jehova. We worship you, God. Thank you for your This morning. Thank you for your Thank you, in your comfort zone. Thank you, God. Refuse to stay in your comfort zone. Thank you, Jesus, for your love. Go deeper. Thank you. Go further. Thank you for this day. Your spiritual life. Thank you, God. Your prayer life. Thank you for Go your further. Thank you for your Oh, Gai. Thank you, Go God. further. Thank you. Shatarabayanda. Oh, Jehovah. Refuse to stay in your comfort zone. Refuse to stay in your comfort zone. Go further. Your prayer life. Go further. Go further this morning. Angekora to hoyaga. Hoya mode. Shatarabayanda. Go further this morning. Shakaterebayanda. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jehovah. Help us, Jehovah Redeemer, to go further. To go further in worship, Lord. Let us, Jehovah, Lord. Help us to go further. In the mighty name of Jesus. Reba shekereba. Shalalalalalabakaya. Reba shekerebo. Oh, in the name of Jesus. Endelea kwa maombi, tuamwambie Bwana ni asante. Thank you, Lord, because you've been good to us. And this morning we can see your power in us. Mawiko makuengai nimangehagia muno njera ciaku cia uthingu nawihoke kumuingi unjikago magegania andone hagionake nerireria gogotokia anane nawe mawiko makuengai inua mikono yako, mwambie Yesu, mwambie kwamba nakushangaza. Oke kumoinge utekalo magegania andune hagionake terireria gogotokia we nyumba-inĩ ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai we muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ with such a gift of life, a gift of good health. You should have a reason to thank God and tell him thank you. And for that reason I want everybody to rise up on your feet. Nigetha twire Ngai ni thengio tondu Ngai ni Ngai mahinda mothe. Uhingiirwo nyumba ni Ngai, we murwaru ni Ngai, we na mbeca ni Jehova. Ona ciana ciaku citari na thayo we ni Ngai, ona hindi ria maundu mahitanite ni Ngai mahinda mothe. Na nikio tukire thiini wa nyumba yake kumwira we wi Ngai mahinda mothe. And you have that very reason to tell him thank you. I don't want you to shut your mouth. I want you to tell God wewe Ngai mahinda mothe. Maundu makwa no makoro matirathie wega no ngoro itari na thayo. Ona hihi no ngoro ndina kaundu karagia but wewe Ngai in every circumstance. That is what I want you to tell God this morning. Because
miracles ni kuri na mundu komete thibitari no ni tondu wa kamuoyo kau kanini arera Ngai ni thengio Ngai ni utumite ngorwo ngihihia ni kuri na mundu utari na mbeca no ni arera Ngai tondu tu ndi na ugima wa mwiri ni ma ni uhete kirigiriro ati rucio rwakwa ni rugakorwo rwi rwega. For that very reason, rise up on your feet as we tell God ne Ngai mahinda mothe, and we need to tell him that Ngai mahinda mothe. Thank you. Ndona ondigete kano gionini honjikaga maundu mega tondu ni unyendete ingekweyo katohera na ukariganirwa tirireria gogotokia nananena wewe Ngai ma no gwandego negwanchoi idoha kwa moromu nawe niejo neirie takunengera ngoreno zaigongona idelu nanowe njetereire ido ciothe oithuri niguo ngumenye wega ukangitira mathina na ihuhukanio ciothe mauritu na minyamaro ciothe ukaninira tirireria gugutukia nanena hawe mwire Ngai mahinda mothe Ngai mahinda mothe kuguo niguo ithuĩ tũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe nĩenjũthĩrĩirie ndakunenge I'd like us to take just a minute ndagika imwe nitweranĩire nĩtũrĩhoyagĩra bishop witũ ngwenda woe ndagika imwe warie kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wĩre Ngai amũrathime wĩre Ngai athiĩ na mbere kũmuongerera hinya kĩrĩa wendaga kuona thĩinĩ wake ambĩrĩria gũkĩaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa nĩtwakũnenehia Mwathani tuga nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikabu witũ twamuhoera hinya waku twamuhoera thayũ waku twamuhoera gĩkeno gĩaku nĩ twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha agĩthiĩ na mbere gũtũtungata Ngai witũ nĩ twahoya wenga waku may the peace flow like a river in the mighty name of Jesus. Rapa sheta pa gata rede shaba reketa mayanderebosh ararara reketa bradosh arabaganda rabazia netwagotea netondo wa mũtũrĩre wake netwahoya ũmũthĩ Mwathania
kigokona giake kiromutirĩrĩra hinya waku ũromũrũgamia no mũhande. In the mighty name of Jesus Christ, we take power and authority and we come against every opposing power. We bring it down today in the mighty name of Jesus. Rabasheka barada, Rabasheke tabagadere shada barada. More of your grace, more of your grace, more of your grace, oh Lord, more of your grace, more of your grace, in the mighty name of Jesus. Netwagotea, netwakunenehia. Ningetaka ukaweze kushika jirani yako mkono tunapoomba ombi la pamoja. Hold the hand of your neighbor in the mighty name of Jesus. Ngai mwega na Ngai mutugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagwĩta Ngai witũ, Ngai mũtuoneri, Ngai mũtũnyamarũri, rũhĩa rwa ũhonokio witũ, mwĩgitio witũ, nĩ twagũthathaya ũmũthĩ. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ thengiũ, tondũ nĩ ũtũmenyereire, tondũ nĩ ũtũhandĩte, tondũ nĩ ũtũhithĩte. Amũkĩra ngatho citũ as priesthood Kahawa West. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ thengiũ, tondũ haha tũkinyĩte korwo nĩ thũ citũ iroragio nĩ tũkĩthirĩte, no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ ũtũmenyereire Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ ũtũgitĩrĩte, na nĩkĩo twauga wĩ Ngai witũ, wĩ Ebenezer to this far. We give you glory, we give you honor. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ watũheire Mwathani, twacokia ngatho. Gũkũ tũkaga gwĩtana na twetana ũgatũigua. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ mokaga makinyĩte mũico, ũkamahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ arũaru mokaga makamũkĩra ũhonio. Kĩgongona gĩkĩ andũ mokaga mena mathirĩ, ũkamahe hinya and the strategy cia kũrũgama. Nĩ twauga nĩ thengiũ. We honor you Jesus. Na rĩu Mwathani, twaririkana kanitha ũyũ, ndahoera athuri, ndahoera atumia, ndahoera anake na airĩtu, ndahoera our teens, our Sunday school kid, the member of clergy, ndameteria hinya waku, hinya wa gũthiĩ na mbere in the mighty name of Jesus. Service yo mũthĩ moko-inĩ maku, ũkawĩonanie, ũkawĩke ũrĩa wothe ũngĩka, nĩ ũndũ wĩ mwega. Twacokia ngatho nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ ũtũhete mũnabii ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. We say thank you because of our bishop. Twamwambararia moko-inĩ maku, mena hinya mũingĩ, mena ũhoti mũingĩ, moko matarĩ maguo, na twa declare tha ciaku igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake, tha ciaku igũrũ rĩgiĩ rĩtana rĩake, tha ciaku igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ yake. Nĩ twahoya Mwathani, ũromũhũmũkĩra mĩhũmũ yaku, mĩhũmũ ĩrĩa ũhuhagĩrĩria kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko gũkagĩa, arĩa makinyĩte mũico makagĩa hinya wa gũthiĩ na mbere. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we do speak about new breath in the mighty name of Jesus. Every power ĩrĩa yanageria kũhũrana na mũthikabu witũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamĩũkĩrĩra, nĩ twamĩkiria, nĩ twamiunanga, twamĩagithia hinya in the mighty name of Jesus. Our God and our Father, we declare our bishop is blessed. Twa declare kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩrathime.
twa declare ni agothie kuraihu twa declare ni agothie kuraihu twa declare hinya mwero theine wa ritwa ria Jesu. In Jesus' name. Mwathani twahoya Yes, Jesus. arahoka nacio thũ ihurunjũke Yes. arahoka Yes. nacio thũ ihurunjũke Yes. thũ cia kĩoneki gĩkĩ irohurunjũka thũ cia mũthikabu irohurunjũka arĩa metagĩrĩra kuona gĩthira ũromaconorithia na ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa twahoera mama agĩthiĩ na mbere kũrũgamania nake twahoera more of your grace twahoera ciana ciao ũcirathime ũciĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marathime no meke maũndũ mega ũromahe matukũ maingĩ matukũ ma ũgima wa mwĩrĩ matukũ maihũirwo nĩ gĩkeno matukũ maihũirwo nĩ hinya waku ũrothiĩ na mbere gũkenia bamĩrĩ ĩno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mena hinya ona ithuĩ nĩ tũgĩaga na hinya kĩmarathime no meke maũndũ mega no kĩmarathima ĩtĩkĩra gũtũrathima tũgĩthiĩ na mbere na service ĩyo ũmũthĩ. Let your power and your grace be together with us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Tumpe Bwana makofi mazuri. Give God a good clap. Na hiyo inafaa. Amen. Sasa mahali ambapo wewe upo, usitoke hapo. Kaa hapo. Just turn to somebody. We hokokirire mundu tu. Umwire mundu wa Ngai we smart, we kuo muno. Tondu ni kuri daimono harukaga mundu ya kwambia kumwira ta ini uria muriganitie uria atherete. And then daimono ya muharuka akambia kwinyarara. So mwire tu we sawa. Ona korwo mzai ni agukwirite nduri sawa we kuo we. Just tell them that. And God will do us good. Wonderful. Kama umsalimia mtu, then give God a good clap because he has given us a reason to rejoice before him. Thank you very much. Now I want you to shake the hand of your neighbor and tell them, oh, welcome in the altar of the Lord, and you will be blessed today as we get into praise, and God will do us good. Amen. Tunaingia kwa sifa. Thiĩ na mbere na kũgeithia ũcio mũriganĩtie. Ũgũkona hau thutha. Ũgũkana hau thutha mũgeithie. Okorwo nĩ anithĩte wiki ngima atarĩ arona mũndũ wa kũmwĩra nĩ mwega kana nĩ mũthaka. You know. Hey, hallelujah. Hey. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo na gĩkeno ta nyũmba ya Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkuo twĩkenagĩra, nĩkuo tũrutaga stress ciothe iria tũtũnganĩte nacio na kũu nja. Amen. Wow, Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wathĩki wanyu. Tũrenda kuga nasikia sauti, nasikia kuitwa na sauti yake Mungu. Hey, hallelujah. Amen. Amen. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia Na sauti yake anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. haya twende. Haya twende, piga makofi yako tu pole pole.
na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na movu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na movu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia usitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Raha ya moyo iliyotoweka, usitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Kurejeshe, nikurejeshe, anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nasikia sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na movu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia sauti anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na movu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, God, your good and your mercies forever. God, your good and your mercies forever. Hey. God, your good and your mercies forever. God, your good and your mercies forever.
Bwana Yesu makofi mazuri mahali ambapo ulipo. Mpe Bwana makofi. After sitting down, can you give a good clap to the Lord? And then jirani yako mwambie karibu kanisani. Karibu kanisani. Hey. Yani ginya kwira mundu karibu no thina Ngai na ni kanitha yangioka gwaku. Tell someone karibu kanisani. Thank you. Let us appreciate your neighbor. Appreciate your neighbor with a good clap. And God will do you good. Thank you. Now, Ngai ni haroka rugoco-ini rwa andu ake. I want to urge you. Twatua kugia na kigoco. Riu ariri ucio muriganitie umwire we ni uratutwikira thina. Ucio muriganitie ta mwire ni uratutwikira thina. Tondu ndungituika ati we ndukuruga we. You know you have to jump. You have to sing for the Lord. Wangari matha ndukarehe fujo. Let us appreciate our praise team for the good job that they are doing. These people makoragwo guku muthenya wa Juma magika practice. So they are doing an amazing job. They are smart people. May God do you good, praise team, na amurathime na mwike wega. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tupo salama? Hello. Tuko salama? Kila mtu ako sawa? Sasa sikiza hapa. Nimekuja kuwaletea matangazo, but before then I want to welcome Mzee Mwangi hapa mbele. Mzee Mwangi akona kitu ambayo anataka kutuambia leo. You know we had an anointing Sunday. What do we call this, Pastor Charles? I'm getting limited. Oh, Holy Communion. Wonderful. Let us appreciate Pastor Charles for the good githogo. We had Holy Communion on Sunday. Please Mzee Mwangi kuja tafadhali. Anataka kutoa testimony. Akona hiyo presentation. And it is always good to come before the Lord and tell him thank you. Wonderful. Let us appreciate God for his and for his doings. No. Appreciate God because you don't know why. Amen and amen. Wonderful. Karibu sana. Asante. Hamjambo kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana asubuhi ya leo kwa sababu ya Mungu. Mimi naitwa Mzee Mwangi na mimi ni mshirika wa kanisa hili ambaye hasitasiti. Mimi ni wa kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Sasa nimekuja hapa kwa sababu Mungu amenitendea muujiza mkubwa. Ngai ni andigeire kiama kinene. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gĩkĩ no njugire nĩ kĩama kĩa mbere kĩnene aningĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa na mũtũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ngoretwo ndĩ mũrwaru mĩaka 4. Ona rĩrĩa mũnyonaga haha ngoragwo ndĩ mũrwaru mũgongo na rũciũ nĩrĩo ingĩgathiĩ Kikuyu PCA Hospital rũciũ mweri 19 nĩgetha thiĩ ngabukwo gũgekwo operation mweri 26 next Monday. Na rĩu itanathiĩ mũthenya wa Kiumia gĩkĩ kĩrathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aningĩire kĩama akĩhonia piũ. Rĩu gũtirĩ ũndũ itangĩka. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Ndaikaraga na ndawa o mũthenya. Nganyua ndawa rũcinĩ na nganyua ndawa hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ruo. Ona ngĩũka gũkũ kanitha ndĩrakoragwo nyuĩte ndawa rũcinĩ nĩgetha hote gũka. Mwathani agocwo. Amen. No rĩu ndicokete kũnyua kuma mũthenya wa Kiumia. Hallelujah. Bwana asifiwe.
ndĩrarĩ nacio shelf-inĩ yakwa nĩ cia 6,500 iria ndĩrakoretwo ndandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ ndĩracitinĩra ciothe nĩ ũndũ nĩ honete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngũcokia ngatho mbere ya Ngai na ndĩmwĩre andũ a Ngai gũkũ nyũmba-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga maũndũ. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia gũkũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtonganagia gũkũ, nĩ kũrĩ Ngai weheragia mathĩna ma mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria kũrũgama haha. Njuge Ngai nĩ mwega na nĩ ngũmũtũũrĩra na ngũtũũra ngocaga rĩĩtwa rĩake na ndĩmũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngoragwo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na kuma rĩrĩa ndarwarire 2020 ndiĩ ndacoka studio na rĩu Ngai nĩakũndeithia nĩ gũcoka kuo. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũhonia nĩ Ngai. Haleluya. Ona inyuĩ nĩ mũkũhonio mĩrimũ yanyu yothe nĩ Ngai. Kwĩna maguta gũkũ, kwĩna hinya wa Ngai gũkũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai aromũrathima tondũ nĩ kũrĩ andũ maikarĩte makĩhoyagĩra kuma ihinda rĩu arĩa mamenyire nĩ ndwarĩte ti aingĩ mamenyete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ona angĩ ingĩrameria matingĩretĩkirie tondũ ndĩrathua ta andũ arĩa angĩ ndirathua no ruo rũrĩa ngoragwo naruo nĩ rũingĩ mũno. Ndĩraikara gĩtĩ kĩu harĩa thutha ũguo hĩndĩ ĩmwe mwarĩ wa ithe witũ wĩ harĩa akĩnjũria atĩrĩrĩ harĩa ũguo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria atĩrĩrĩ mzee uko sawa? Nĩwe nĩkĩ gatũmire njũrie ũguo? Ndaiguĩte ruo ngathithina thithino ĩgaitĩka thĩ harĩa thithino ĩgaitĩkage ũguo na ndarĩkia gũthithina ngĩnyitwo nĩ toro ngĩcũnga. Mwarĩ wa ithe witũ akĩnjũria mũthee wĩ sawa? Na niĩ nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩria ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ honete na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Amen. Na Ngai witũ aromũrathima. Amen. Tũrĩ harĩa hega harĩa he Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũrathima mũno. Amen. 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 Listen to this. Clergy, kindly join me on the altar. Clergy wote kujeni hapa. Let me tell you something. Maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa wothe wetagĩrĩra Mwathani eruhagĩrio hinya wake, ariũmbũkaga ta nderi, arĩthiaga na ndanoge. It is Bible, biblical. Ĩno ti kakara nĩ mũndũ tũĩ. Listen, please clergy, join me on the altar and listen to me. Mũrũthi mwĩthĩ, a young lion, no wage kĩndũ gĩa kũrĩa, no mũndũ wothe wĩhokaga Jehova nĩ eruhagĩrio hinya wake. Wĩthĩ wa nderi, I mean wĩthĩ wa nderi no wage kũmĩonera woni wa kũrĩa, ritho rĩayo rĩage kũrũmĩrĩka wega, no mũndũ ũcio wetagĩrĩra Ngai hĩndĩ ciothe Ngai atũmaga hinya wake ũkerũha na maũndũ make mothe makagĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Ngai. Just listen. Mũndũ ũrĩa wothe, just a minute papa, mũndũ ũrĩa watũrĩte karia-inĩ ga Siloamu etagĩrĩra kũhonio. Arĩa makoragwo nao matiarĩ na thĩna tondũ mũrimũ wao ndwamagiaga, tondũ mũrimũ wake we ndwamathĩnagia. Ũguo nĩguo we ũtarĩ na thĩna thaa ici tondũ mũrimũ wake ndũragũthĩnagia, no we nĩoĩ ruo rwa mũrimũ wake. Na tondũ Ngai witũ nĩ amũhonetie, let us be on our feet. Let us be on our feet as we give God thanks and glory to his name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia Ngai, arora wone Ngai akĩihũra mũndũ mũkũrũ mũthiru. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai, arora wone Ngai akĩihũra mũndũ mũkũrũ mũthiru. Ũcio nĩwe, ũcio nĩwe, ũcio nĩwe na timando de Maria, na panayano yakoikia gaiba. Ũcio nĩwe, ũcio nĩwe, ũcio nĩwe na timando de Maria.
nĩtagĩrĩra Mwathani nĩmarutagira ngoro yake tũrorane Ngai yake mwana wa Mungu Amen. I request clergy tunyitane moko tugicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoni ũyũ in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa Kiumia na tũgũgũthaitha na kuona nĩ wĩiguĩte no kahonia mzangi toka twĩna ngatho na twahoya ũciamũkĩre nĩ tondũ wa ũhoni ũcio Mwathani. Kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ we declare it is permanent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarigicĩria na twasiru kĩama gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo ũthiĩ na mbere gũgĩtua permanent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki kuona nĩokĩte na akauga nĩ thengio ĩratuĩka njĩra ya gũtũma thĩna ũyũ ndũkanarahũke hĩndĩ ĩngĩ na ĩtuĩke njĩra ya kũgerera gũka kũmuonia mĩaramano. Mũthamaki under this grace and anointing of healing twadeclare ũhonio kwĩ mũndũ ũngĩ wothe ũngĩkorwo wĩingĩrĩte nyũmba ĩno ena thĩna wa mwĩrĩ kana agĩtĩkĩria mũndũ wao. We release the healing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ Roho Mũtheru. Amen and amen. I request Pastor Gitita uhutie maguta umugeithie namo in Jesus name. Thank you. God bless you. Ucio niwe njatagĩrĩra ucio niwe ngatimondo ndimondo arĩ ndimondo nĩkũhikia Ngai wakwa ucio niwe njatagĩrĩra ucio niwe appreciate the Lord for that healing and his name be glorified in Jesus name. Tuketi sasa na Mungu awabariki na awatendee mema. It is always good hĩndĩ ĩrĩa woka kanitha-inĩ nĩ wega kũmenyaga woka wĩwe. Sometimes nĩtũkaga kanitha-inĩ tũkariganĩrwo ũkona ta tuokire ũcio mũriganĩtie mwĩre niĩ ndikũĩ tũtiokĩte nawe niĩ ndokĩte ndĩika ona healing yakwa ĩgakorwo ĩ yakwa ndĩika. Amen. Because sometimes nĩmokaga mũkanyitana mũrĩ atatũ you know ũkaga kuona ũhoti wa Ngai tondũ wa gũkorwo in a group. Wakinya kanitha-inĩ na kĩgongona-inĩ be an individual. Mabataro maku Ngai arĩcemanagia namo wĩwe. Amen. O ta ũrĩa mathĩna maku magũkoraga wĩwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni wakati wa matangazo na Bwana Yesu atawabariki. Let us appreciate the Lord for that. Matangazo maitu ni twerirwo ni our administrator that ni marikoragwo makiran on our screens as our programs proceed. Koguo ni ngũkwĩhoya every other minute rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ let your eyes be on our screens nigetha ndukanahĩtũkwo nĩ maũndũ tondũ wahota gũkorwo ta rĩu wĩ hau wĩ mũgideoni na ndũĩ atĩ ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa Gideoni. No ũkorwo wĩ hau na wĩ mũyuthi ndũrorete screen-inĩ yaku ũkona ũmũthĩ nĩ gũkorwo kwĩna mũcemanio wa yuthi. No ũkorwo ũikarĩte hau na ndũĩ atĩ mweri 15 Juni nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa kĩamũro kĩa Pastor Charles. Na no ũkorwo ona ndũĩ atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũtigwo after service nĩ ũndũ wa Pastor Charles. Ona no ũkorwo hihi we ndũĩ atĩ ũmũthĩ twĩna mũcemanio wa partners. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũĩ maũndũ mau mothe. Nĩ njũĩ akwĩra sa mwĩre please hũthagĩra screen citũ wega na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama? Aha, awesome. Sasa
ndina maundu meri matatu ngwenda kumumenyithia ni tondu wa ageni ati riria tukuheana mihothi itu ni tukoragwo na bahasha haha. Ino ikoragwo idune maandiko maya matune kana pink. This is red. Yes. Makoragwo bahasha ya partners. Agikorwo wi partner munyitaneri na kioneki kia muthikafu uhuthiraga bahasha eno nigetha kuheana kiheo giaku kiria wiranire. Nayo bahasha haha yandikitwo na maandiko ma blue na ni ya white, ni ya kuheana gicunji gitu gia 10. Hello, tuko pamoja. Then ino ya gaki kana brown kana beige, ino ni ya thanks giving. Na tulikaniria atiriri kiroko andu aria mauma kwa service ya kiroko tukihunjirwo ni mutungatiri Gitita ati gutire mundu utakoragwo na gitumi gia kwira Ngai ni wega. Ona we kumagara na gukorwo wi hau uri ni tha cia Ngai tumite, koguo ni wega kwiraga Ngai witu ni wega. Na ni undu wa horo cio ri, it is giving time. Hello, appreciate the Lord for that. You know, giving time is a blessings time. Na tondu ni kuri andu matari ma understand uguo ni kuga atia thini wa spiritual realm, as we prepare as our ushers prepare and as our praise team joins us on the altar, thini wa spiritual realm kana thini wa honokio mundu amukagira through kuheana. Na ndanakwira kaingi ati no accountants tuta patron Dan na kina Mwati magikwira ati go save niguo gutonga. Accountants oguo niguo maugaga, no maandiko maugaga ungiheana kuria kwagiriire utonga no ugukore oro hari ori. Therefore, giving in the house of the Lord is one of the things that can make you rich. Do it diligently and understand that it is God who have given you. So, giving back to Him should not be a problem. So, our praise team kindly, ni time itu ya kuheana, tukwambiriria na saidino ya clergy and our leaders, na Ngai witu ni agutwika wega, then tuthie oro uria turutaga na ni mukurathimwo. Karibuni sana wakati ambapo tunapotoa sadaka zetu na Mungu atatubariki. Amina.
ngatho nĩ twagũcokeria ngatho Mũrungu wa Isiraeli tondũ wa wega waku we ũtũmĩte tũheane thĩinĩ wa nyũmba yaku na wendo waku we nawe tũkĩrĩrĩria ũtugi waku orona ningĩ wendo waku ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩgetha ũtũtuge na indo na nĩgetha tuonage cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake ithe witũ ndũkareke ume ũguo ũtheri ũrĩa nake ũtarĩ mũtuge nacio na nĩgetha one cia kũheanaga thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. Wonderful. Now praise team, kindly msitoke hapo, tunaendelea. Wale ambao mena igongona rĩao rĩa gũcokia ngatho, Thanksgiving, it is your time, you come here. Wale ambao mko na Thanksgiving, kindly kujeni hapa kwa madhabahu na Mungu atawabariki. Tunakushukuru Mungu Muumba wetu, Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante. Tunakushukuru Mungu Muumba wetu, Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante. Tunakushukuru Mungu Muumba wetu, Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh. Tunakushukuru we Mungu Muumba wetu, Yahweh, asante Yahweh. Tunakushukuru Mungu Muumba wetu, Yahweh, asante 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 Yahweh. we Ngai nĩwe ugĩte atĩ we nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa gũcokagĩria ngatho. Orona ningĩ we nĩ ũmatugaga na ũtugi waku acio macokagia ngatho. Ririkana Ngai ithe witũ atĩ ciĩranĩro iria we weranĩire cia atĩ nĩ ũrĩtugaga mũndũ wothe nako kanua karĩa gothe kaihũrĩtwo nĩ ngatho ithe witũ we nĩ ũririkanaga mweneko. Mũrungu wa Isiraeli rũcinĩ rwa ũmũthĩ ariũ na arĩ aya aku ithe witũ nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩaku mena ngatho ciao cia mwanya. Angĩ Mũrungu wa Isiraeli nĩ kũmaruta marutĩte hatĩka-inĩ, arĩa angĩ nao marakwĩhokera atĩ ũmahatũre thĩinĩ wa hatĩka ĩrĩa marĩ nayo. Mũrungu mwega nĩ tondũ wa nĩ ũndũ wa tha ciaku ithe witũ, mũndũ wothe wĩ haha ne hatĩka-inĩ na nĩ oka gũgũcokeria ngatho Mũrungu wa Isiraeli one thĩna-inĩ, ĩtĩkĩra kũmũhatũra. Ũrĩa nake ũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũmwĩkĩire, nĩ tondũ wa moritũ mwehereirie ithe witũ, amũkĩra ngatho citũ kũringana na mabataro maitũ oro ũrĩa mahana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũrungu mwega tũgĩthiĩ kũigĩra indo citũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twehoka atĩ we nĩ ũgũtũkũra kumana na mathĩna, orona ningĩ nĩ ũgũtũtwara ikĩro icio ingĩ kũringana na tha ciaku na ũtugi waku wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. Tuwekelee vitu zetu kwa madhabahu, kĩgongona kĩmwarĩrĩrie, kĩmũtuge. Nĩkĩo giki kĩngĩhota gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Kwaria nĩ twaragia na kanua, no waigĩrĩra indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ gĩkũĩ gĩkũrutĩre wĩra wa magegania, gĩgwĩkĩre maũndũ mangĩ maingĩ orona marĩa we mwenyewe ũtarerĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ithuothe tuge amen and amen. Now finally I will welcome all the tithers on the altar as I welcome Pastor Getita here to come and pray for the tithers as she does the ordinances. So ni wakati wa tithers wote tuje hapa kwa madhabahu. Are the mena icunjĩ ciao cia 10. Sijui kwa nini praise team wanatoroka. Wĩrathimagĩrwo rĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩ ũkwenda na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria Ngai watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩ ũkwenda na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria watu wa kũrathima
Mwathani owe ũrathimanaga rathimĩra andũ aya Ngai witũ rathima mĩhuko yao rathima mawĩra mao indo ici manyitĩte nĩ imwe cia mawĩra mao indo ici manyitĩte maruta igongona rĩa 10% Ngai witũ arĩa maruta nini ona arĩa maruta nyingĩ marathimĩre mawĩra mao mathamaki mwega matikathuthwo nĩ thuthi na menyimenyi meheragĩrie mahinda-inĩ me mothe Ngai witũ indo ciao ituĩke cia kũgethwo magetha maingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho semeni amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩra nĩ magĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimorege Dhathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩra nĩ magĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimorege wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wendo miro wewe wonire hena indo haha turenda kũrathima indo ici ciaheanĩtwo nĩ cũcũ wa TikTok cũcũ wa TikTok rũgama ũtwĩke ũguo Ngai witũ akũrathime indo ici ciaheanĩte irĩ cia kitchen nĩ indo cia kũrĩra cia kũnyuĩra Ngai witũ akũrathime na ndiro yaku nayo ĩtũrage indo njerũ rekei tũcirathime Mwathani ici nĩ indo ciumĩte moko-inĩ ma mwarĩguo akona nĩ wega amũre gatagatĩ-inĩ ka indo ciake nĩgetha oke athakarie nyũmba-inĩ yaku na niĩ ndacitua o imwe cia nyũmba yaku ndaciamũrania na magongona cianarutĩrwo kũrĩa cianathondekerwo ndaciamũrania na magongona mothe cianerwo cikanaikare nduka-inĩ na niĩ ndacitua imwe cia nyũmba yaku ihũthagĩrwo nĩ ndungata ciaku ihũthagĩrwo makĩrĩa na makĩnyua Mwathani ituĩke o imwe cia igongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani kũhoya na gwĩtĩkia amen. Thiĩ na mbere Monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ renda tũrũgame ithuothe nĩgetha tũgoce wewe Ngai monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sijui mbona sisikii hiyo amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ageithia jirani yako. Mwĩre akũhe smile. Nĩ ihinda rĩa kũgoca.
mwire akuhe smile uma hau uri ugeithia ngieri atatu ndugakihana to nyitanire hau uguo tukiingira kugoca Mwangi nataka tuende na 152 tempo. Hallelujah. Niki utarageithia andu tiga makoro tigai makoro geithia mundu uguo menyereta guo ikiona no ngoro ndumui. Amen. Hallelujah. Jose, Kevin, over to you. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele. Haya. Twende. Nipe tena. Madani newe ikaro ya kwa kirige. Ay,
Hey!
It's your book.
Ngai nĩaranĩire na maroho ma nabii Father, we worship you. atĩ nĩakagarũra ngoro ciothe na agarũre meciria ma andũ matuĩke merũ o ta tene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo ũgooci. Ngai ũcio agarũraga meciria ma andũ na Ngai ũcio agarũraga ngoro cia andũ. Ndĩrenda tũgarũre rĩu nĩgetha tũtuĩke erũ rĩngĩ. Arĩria Ngai waku mwene ihinda rĩa kũngarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wewe kaga wega nĩ twatĩa rĩĩtwa. Hallelujah. Kwa kwambararia tondũ wewe mwega. Hallelujah. Kia mũthara baitha witũ. Reke kĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩnjĩri mũnene na ũtugi iria wega ĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra ngoro ciothe emerũga ciaku mũthĩnjĩri mũnene ũtugire iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga ameciria magoro ciothe emerũ ikũrũkĩra othe na tumia na airĩtu na ciake kaiwena yothe akĩrĩkanĩro kĩero ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe atumia na ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe. Ngai we ũroĩtĩkĩra gũtũikũrũkĩra ikũrũkĩra thuri aya ikũrũkĩra atumia aya maikũrũkĩre wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Ndũgatiga irathimo imwe ũmanengere imwe. Aca tũnengere irathimo cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkwĩhokete Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩo. Twĩkĩre hinya Jehova. Twĩkĩre hinya Jehova. Na ithuĩ tũtĩe rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararie rĩngĩ Jehova. Tuoe rĩngĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ithuĩ tũtikũrwo nĩ hinya. Ithuĩ tũgũikara tũkwĩhokete nawe tũteithie ta ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Father, we worship you. Hallelujah. Twagotea Ngai witũ. Naomba kila mtu asimame. Lord, we worship you in Jesus name. Nyitĩrĩra pio rĩu, nyitĩrĩra pio. Lord, we Mũndũ wothe etĩkĩre kũrũgama yes, Jesus. na ndũgathiĩ gĩtĩ-inĩ. Arĩa me haha maikare o hau. O mũndũ ekũrũgama na aikare o hau arũgame eko arĩ. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũrũgama na gũtĩĩa Jehova na nĩ ũramenya ndũnoka wĩikarĩte thĩ ũkire ũrũgamĩte, ĩtĩkĩra kũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa Ngai wĩ gũkũ. Hinya ũcio ũrahonirie mũthuri Sunday. Hinya ũcio wĩ gũkũ. Humbũrĩria thĩinĩ wa Isaia. Isaia 40 na mũhari wa 28. Isaia 40 na mũhari wa 28. Please tihuditwe na hinya wa Ngai. Amen. Ha. Please tihuditwe na hinya wa Ngai. Amen. Rĩu nĩ mambĩtie kwaria na magatangatha gũthira gwitũ. Oh yes.
Bwana asifiwe. Yes. Na ithuĩ tũroiga twĩna hinya wa ũrĩa watwĩtire. Oh yes. Twĩna hinya wa ũrĩa watũthurire. Amen. Twĩna hinya wa ũrĩa ũtũroraga. Priesthood tũroiga twĩna hinya wa Ngai. Oya guoko na igũrũ uga twĩna hinya wa Ngai. Wĩna hinya wa Ngai. Hallelujah. Amen. Angĩkorwo kwĩ na mũndũ wĩna hinya mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ papa witũ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ ihinda rĩrĩ nĩ papa witũ. No maitho ma mwĩrĩ marona gũthira na gũthinĩkana gwake. No na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, akorwo hena mũndũ wĩna hinya mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, akorwo hena mũndũ wĩna hinya mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa, ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa ena hinya mũingĩ mũno. Hallelujah. Amen. Oh yes. Rora mũndũ mũhunjĩrie harĩa. Anga we ndũrĩ wamenya. Rora mũndũ mũhunjĩrie harĩa, ũcio mũriganĩtie ndũmũrore ũmũrie. Anga we ndũrĩ wamenya. Aha. Ona kana ũkĩigua atĩa atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa ũtũũraga mĩaka ĩrĩ, tene na tene, ũrĩa ũtũũraga mĩaka 10, tene na tene, ũrĩa ũtũũraga mĩaka 50, tene na tene, ũrĩa ũtũũraga mĩaka 100, tene na tene. Aha. Jehova, owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya, ũcio ndoragwo nĩ hinya, ona kana akanoga, ona kana akanoga, ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga, ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ, ndũngĩtuĩrĩka, ndũngĩtuĩrĩka, ndũngĩtuĩrĩka. Ndũkĩũria mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũtũire ũkaga kanitha na ndũrĩ wamenya, ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, atĩ ndoragwo nĩ hinya, atĩ ndoragwo nĩ hinya, ona kana akanoga. Ngai witũ ndoragwo nĩ hinya, Ngai witũ ndarĩ anoga. Ngai ona angĩtinda akĩrathimana na ikuru ndakiuga ũmũthĩ ndĩ mũnogu, ona angĩtinda akĩrathimana Mombatha ndakiuga ũmũthĩ ndĩ mũnogu, atĩ ndikũhota kũrathima andũ a Nairobi. Ngai witũ ti wa mũthemba ũcio, witũ ndanogaga, witũ ndoragwo nĩ hinya, Ngai witũ nĩ mũnene mũno. Mwĩre menya ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ njĩra irio geraga nĩ nyingĩ, wendo ũngĩgĩtarĩrĩka. kwĩ mũndũ wonaga, Oh yes. kwĩ mũndũ wonaga atĩ kwĩna andũ mararathimirwo meno mbere yake, na andũ acio magaikara ta andũ mekuona rĩu hinya wa Ngai kũrathimana nĩ wathira nĩ ũrĩa arathimire andũ. Oh yes. Na ndarĩ arakinyĩrĩrwo. Nĩ tũranyitana. No ũndũ ũcio no wonetwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo. Rĩrĩa Jesũ athiaga kũmũriũkĩria mwana, akĩhutio nĩ mũtumia watũire uraga, Jesũ akiuga hinya nĩ wathiĩ. Jairo agĩciria atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, mwana wakwa ndangĩhona, tondũ Jesũ hinya wake nĩ wathiĩ na mũtumia watũire uraga. Jesũ akĩmwĩra tiga gwĩciria, no tige gwĩciria ũru, no tige kũrũmbũiya maũndũ ma andũ. Niĩ ndiũragwo nĩ hinya na niĩ ndinogaga, gwaku ndinathiĩ kũhonania, gwaku ndathiĩ kũriũkania, gwaku ndathiĩ gwĩka maũndũ manene kwĩ mau ũrona, gwaku ndathiĩ gwĩka maũndũ ma hinya kwĩ mau ũrona. Wĩra ũcio ũngĩ Ngai witũ ndanogaga, kana akorwo nĩ hinya, kana akorwo nĩ hinya. Oh yes. Tarĩu kwĩna andũ morirwo nĩ hinya tondũ marora mũthikabu ndarĩ kuo. Warora gĩtĩ kĩu mũriganĩtie ũkona anga kwĩna mũndũ ũtanoka, ũndũ ũcio ũgatũma ũrwo nĩ hinya. Ndoka gũkwĩra we
ndoka gukwira we cenjia mwicirie wihokage Ngai wihokage Ngai uyu toragwo ni hinya uyu tanogaga niguo amen ona ngitinda akihonania Kenyatta ati atinda akihonania Kenyatta riu we tondu niraigua tawi mutindikiriria handu ukaiga kuringana na wira uria tinda akiruta ndigwiciria no anyone asa we ona gwaku ndekunoga ona gwaku ndekunoga gigwika wega ira ucio muriganitie Ngai ndanogaga na ndoragwo ni hinya amen ndamaka nä kå igua atä rä rä må ndå å rä a weragwo maå ndå maya rä nä monabii nä tå ranyitana na nä må ndå maragia na Ngai. Bwana asifiwe. nä må ndå må honoku wä kanitha å tarä wamenya Ngai witå ndanogaga. nä må ndå å kaga fellowship wa Wednesday na ndarä amenya Ngai witå ndoragwo nä hinya. rä u å må thä kä menye å atä Ngai witå ndanogaga na ndoragwo nä hinya. rä u å horo wake å rä ekaga maå ndå naguo ndå ngä tuä rä ka na gå nja tå roria å ciå nyingä na karopa pehano ingä amwä ra na gå nja tå roria å ciå nyingä nä andå rä u tondå rä u nä areiga å guo nä areigire å guo rä gå gå coka gå ikarä te atä å horo wa Ngai witå å cio ndå ngä tuä rä ka. Ngai witå ndangä tuä rä ka. ithuä tå ramera atä rä rä tåä Ngai å rä a å tatuä rä kaga na nä we å ramenya å rä a kå rathiä na mbere. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Bwana asifiwe. Amen. He rwĩmbo-inĩ twa tene nĩ mũthikabu ndĩrũ-inĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũharĩrĩirio ũnjũkĩrĩre ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo kana hinya waguo wa mbarare mũgarũ na mũbango wa Ngai nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũgitĩre nĩ hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Taigua ũrĩa aigaga chorus metagĩrĩra kuona ngĩthira metagĩrĩra kuona ngĩconoka metagĩrĩra kuona ngĩrĩra na niĩ njetereire Mwathani oke andathime. Hallelujah. metagĩrĩra kuona ngĩthira mageterera kuona ngĩconoka na mageterera kuona ngĩrĩra na niĩ kĩu metereire ti kĩo njetereire njetereire Mwathani oke andathime. ndiũĩ wetereire ũ kana wetereire kĩrĩa metereire hutia mũndũ ũmwĩre tiga gweterera kĩu metereire ndũmwĩre wega we tiga gweterera kĩu metereire eterera Mwathani akũrathime. Paũlũ nĩ arũmirwo nĩ nyoka makĩambia kuga nĩ mũragani makiuga Ngai nĩ amwanũkũra metereire mamuoe thĩ mũkuũ tiga gũkuona kũimba ndaimbire monoguo makĩmũtua ta Ngai makĩmũrehera rwaru ahonie. metagĩrĩra kuona
kuona ngiconoka netagirira kuona ngirira no nie njetereire mwathani oke andathime ira ucio ngi tugweterera Ngai Ngai uyu tanogaga Ngai uyu utoragwo ni hinya ucio niwe tugweterera amen ndukire mundu ucio muriganitie nake tuikare thi tuigue kiugo kia Ngai ndagika nini Bwana asifiwe. Amen. Ndenda tuthome ibuku ria Ngai nigetha rituteithie uria tuguthie umuthi ndona mukiinuka thaa 6:30 no igore mukenete ndona mukiinuka thaa 6:30 tondu ni wega nego muonia gwa guthie munyume thutha munifuate. Bwana asifiwe. Hindi ciothe ndimwiraga hindi iria mwaria ekwaria tiga kumuthimaga uria ahana no uria aikaire no uria mui koragwo hindi ciothe wetereire kuma kwi Ngai. Oh yes. Ni wetereire kuma kwi Ngai. Ni wetereire kuma kwi Ngai. Oh yes. Horirai Ngai witu ruhiru wega. Thiini wa Kiambĩrĩria 31 muhari wa 3 Kiambĩrĩria 31 kana thome mwe nginya 3 mathaa nĩ maingĩ na rĩrĩ Jakubu akĩigua ũhoro ũkĩario nĩ ariũ a Labani makiuga atĩrĩ Jakubu ekũrigia na indo ciothe iria irarĩ cia ithe witũ naguo utonga uyu wothe enaguo cokera ringi njigue wega na rĩrĩ Jakubu akĩigua ũhoro ũkĩario nĩ ariũ a Labani makiuga atĩrĩ Jakubu ekũrigia na indo ciothe iria irarĩ cia ithe witũ naguo utonga uyu wothe enaguo aurutete thĩinĩ wa indo iria irarĩ cia ithe witũ. Okay. Ningĩ Jakubu arora gĩthithi kĩa Labani. Ningĩ Jakubu arora gĩthithi kĩa Labani. Akĩona atĩ ndekũmũrora akenete ta mbere. Mbere nĩ amũkenagĩrĩra. No rĩu amũrora matukũ-inĩ maya akĩona ũguo tiguo twarĩ tene. Nĩ gũcenjetie githĩ tiguo ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ nĩ macenjagia. Nake Jehova akĩra Jakubu atĩrĩ coka bũrũri wa mathoguo coka ona kũrĩ andũ anyu na nĩngũikara hamwe nawe hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Riu thomera Kiambĩrĩria ruga chapter ĩyo ĩngĩ 32 uthomere muhari wa mbere ona wa keri. Nake Jakubu agwata rũgendo aca ndaiga atĩrĩrĩ iwe ũrathoma wega nĩ ũtarũgĩte ndarũgĩte reke wambia rũge nĩgetha andũ matikarigwo koteire mbaũ. Exactly tuko hapo sasa tuthie. Nake Jakubu agwata rũgendo agĩtũngana na araika a Ngai. Nake Jakubu agwata rũgendo agĩtũngana na araika a Ngai. Nake Jakubu amona akiuga atĩrĩ ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai. Agĩgĩtua handũ hau Mahanaimu. Asanti Ngai witũ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ-rĩ tũhe ũhoro ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩria mũndũ ũmwe naguo, arĩria mũtumia ũmwe naguo, arĩria mũthuri ũmwe na mwanake ũmwe na mũirĩtu ũmwe naguo. Tume ha tũiguĩte ũhoro ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo twakwĩhoka. Amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Tondũ mũthĩ ndikwaria ndagĩka nyingĩ ngwenda ũthikĩrĩrie hanini
tondu rugano rwa Jakubu rungigwetwo haha gutire mundu utoi maundu make mauria aciarirwo mauria kurire gutire mundu utoi no ni kugoca Ngai tondu kiugo giake ni akierohagia o muthenya ngoro ya mundu uyu ni yakinyiro handu ikigia na mathina maingi tondu Jakubu akiuma kwa mucii kuria ciareirwo akiuma kwa mucii gutire mundu utoi ni kura orite akorera muru wa nyina Esau tondu Esau ni endete kumuraga na wira wa Jakubu ni abataire kuragwo tondu ni ahititie ihitia rinene na gutire mundu utahitagia gutire mundu utekaga atia gutire mundu utahitagia oguo Jakubu akiura kwao orite ni undu wa gwitigira kuragwo no twacoka mwena uyu ungi ona ahititie Ngai ni amutaithirie ndakoragwo na akihota kumwitikiria kuona kundu gwa kwihithira athie kwa Labani akinya kuo ni twirugano ruothe rwake uria mambaniriirie no uria mokite ni handikitwo ati akinya kuu mama oni amwamukirire na Jakubu akitwika muikari wa kuu na muthenya umwe akiriria muiretu wa muthuri ucio na muthuri ucio akimwira angikorwo ni ukwenda muiretu uyu ukumurutira wira miaka 7 na akiruta ni tondu wa wendo na ni tuthomaga tukaigua arutira muiretu ucio wira miaka 7 agicenjanirio utuku akinengerwo uria utariwe na riu riria acokire gukora ucio tiwe uria endaga agikora mama yake mwira wikunjika uru mama yake mwira tini ngwikite uru ni mutugo wa guku gwitu muiretu uria mukuru ndahikaga mbere ya uria munini uguo korwo no uyu ni ukumwenda no umurutire wira miaka ingi 7 nake Jakubu agikora uguo ira ucio ngi ruracio ru rwari ruritu we mwire karuracio kau kari karitu kire gituma ngore twananirie ndidaga ndu makire muno mwire karuracio kau kari karitu we asante akiruta miaka ingi 7 niko utikuo ndi tondu rugano ruri turuwi agicoka mama we akimwira ni ndikurihaga na tondu ndigukuriha mbia ngukuriha na mahiu maria ureithagia agikimwirira iriko stare hoe iriko itare ho ni ndaiguire bishop ni atuhutahutirie Sunday oguo ndigutinda ngicoka na kuu na thiini wa iriko icio kana thiini wa maundu macio Ngai no kire githigithanio-ini kiu Labani endaga kumuthigitha akigarurania maundu na akimenya uria gwika nigetha Jakubu agire onake na mahiu make ni twathomithirio Sunday na akigia na mahiu na akigia na indo ciake ona akigituika o mundu wina kanyamu we na Ngai arokuhe kanyamu mundu witu. Oh yes, amen. Riu atuika mundu wina kanyamu gake thina kiambiriria kuingira tondu mathina maingi mokaga o riria mundu ambiriria gutuika mundu riria wambiriria kuoneka no watuika mundu wa bata riria wambiriria kuoneka no utuike kindu hindi iyo niguo mathina makwanjagiriria no ni kuri Ngai ugitagira na akahitha mundu hindi iria mathina menda kumwambiriria nake Ngai akambaniriria nake. Oh yes, amen. Ati Jakubu agithia oguo ri akigua ario Labani icio ni ciana cia muthuri ucio sikiambia kwaria tumiario toru makiambia kuga mundu uyu ni ekurigia no tonga wa baba oguo ni tumenyera tungika mundu uyu tumweherie mbere akigua kirirwo gikuo gweciria ngoro ya Jakubu ikiambia kurwo ni hinya ta mundu na akiambia kurigwo ni uria angika ona ene ndirona wone andu marutire wira andu mataithitie andu utumite we mwene kugia na kirathimo ni undu waku magatonga
macokete kwarĩrĩria ndeto cia gũkũnina ũcoke ũcigue na matũ maku kwaria ma ngoro yaku no yũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Amen. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Jakubu aigua kaũndũ kau rĩ, atathiĩte mũno rĩ, magĩtũngana na Labani rĩu mwene ihe icio, na akĩamũrora akĩona ũyũ gĩthithi gĩake ti gĩtheru. Wa mbere nĩ aigua ciana ũrĩa irerana, ageciria harĩa angĩũrĩra nĩ he ithe wa ciana icio tondũ nĩwe mamawe. Acoka hĩndĩ ĩrĩa hanire tarĩ ho egũthiĩ kwĩgiritania, agĩkora nake mũthuri ũcio atukĩte gĩthithi na akaikara ta mũndũ mũrakaru, na Jakubu akĩmenya rĩu ti ta tene. Ũrĩa mũthuri ũyũ tũraikaraga nake tiguo kũrĩ, ũrĩa tũratwarithanagia tiguo kũrĩ, ũrĩa tũraragia nake tiguo kũrĩ. Ona hau ngoro ya Jakubu ĩkĩũrwo nĩ hinya. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ akinyaga hau hakũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ, ti kwenda gwake ma, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arona na marĩa araigua. Jakubu agĩciria nĩ wega orĩre he Ngai. Mũhari wa ithatũ kĩambĩrĩrio that one ndirenda ũthome like nĩ twathoma. Mũhari wa ithatũ Jakubu agĩciria ciana itiranyenda, baba wao ndaranyenda, kĩrĩa ingĩka nginyanagia hau ndakinya no njũrĩire he Ngai. Oh yes. Akĩũrĩra he Ngai. Athiĩ he Ngai rĩ, ecirĩtie Ngai ekũmwĩra maũndũ mega na yani ta mekũmũkenia mũno rĩ, Ngai amwĩrire coka bũrũri wanyu kwa mathoguo na kũrĩ andũ anyu. Ũguo rĩmwe Jakubu agĩka mathabu akĩmenya Ngai arenda kũnyonia nĩ niĩ ndĩkwene. Bwana asifiwe. Amen. Coka kwanyu. Ũguo nĩguo Ngai amwĩrire. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ egũthiĩte ekũrĩire haha ndekũragĩra he Ngai gwĩ thayũ. Rĩu nake Ngai amwĩrire coka kwanyu. Jakubu akĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atararirikana atĩ kũu nĩ kũũra ndorĩte nĩ gwĩtigĩra mũrũ wa maitũ Esaũ, na no kuo aranjĩra ndonye, no kuo aranjĩra njoke. Kũu kũrũrũ, kũu kũritũ, kũu gũtarĩ thayũ, no kuo Ngai aranjĩra njoke. Kũrĩa ndoreirwo gĩkuũ, yani kũrĩa ndereirwo gĩkuũ, kũrĩa ndendaga kũũragwo, no kuo nderwo njoke. Ngoro ya mũndũ ũyũ ĩna thĩna rĩu. He handũ mũndũ akinyaga akaga ha kũũrĩra, na thiĩ he Ngai maũndũ makaritũha gũkĩra mbere, tondũ Jakubu haha maũndũ nĩ maritũhire ona gũkĩra mbere. Nĩguo thĩ nene rĩ, Jakubu arigagwo ka Ngai atangĩhe kũndũ kũngĩ, ka Ngai atangĩhe mwena ũngĩ, anjokia o harĩa. Ngoro ya mũndũ ũyũ ĩgĩthĩnĩka na ĩkĩnyarirĩka mũno. O hau nĩho arerwo acoke. Arigĩtwo nĩ atĩ angĩka, akiuga tondũ nĩ Ngai na nĩ Ngai waria. Ũngĩthoma hau kĩanda nĩ ũkũigua nĩ atire atumia ake ona ciana ciake akĩambia kũmera, baba wanyu nĩrona nĩ amenete, andũ anyu nĩ mathũra, na rĩu Ngai witũ, Ngai wa maithe maitũ nĩ anjarĩria anjĩra njoke o gwitũ. Rĩu niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa tondũ gwitũ kwĩna mũndũ ũnjetereire. Kwĩna mũndũ ũnjetereire na mũndũ ũcio nĩ ndamũhĩtĩirie na nĩ ndamwĩkĩte ũũru. Mũndũ ũcio ndakinya ndiũĩ tũkwĩrana atĩa. Kwĩ mũndũ ũkiraga ũguo akamenya kana akaigua nĩ ndĩretwo handũ
no handu hau na njetereirwo ndio uria nguthie gwika ndio uria nguthie kwaria ndio uria nguthie kuga. Bwana asifiwe. Amen. Twathoma thini wa Kĩambĩrĩria 32. Haha nĩ ũhoro ri wa Ngai. Haha nĩ ũhoro wa Ngai uri. Jakubu agĩtangĩka ũrĩa agekana na mũrũ wa nyina Esau. Jakubu agĩthumbũka ũrĩa magathiĩ kwĩrana. No agĩtua matua tu akiuga tondu Ngai nĩ waria niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra gũthiĩ o ũrĩa gĩkaina kĩine. Hĩndĩ ĩrĩa oire ikinya rĩa kumagara na thĩkĩre mũgambo wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa oire ikinya rĩa kumagara acoke bũrũri wao na thĩkĩre mũgambo wa Ngai. Twathoma twaigua o rĩrĩa oimagara akĩona araika agĩcemania na araika. Oh yes. Ũhoro wa Ngai nĩ ũgĩaga cama mũno. Agĩcemania na araika. Wacemanirie nao. Hĩndĩ ĩyo wathiaga kũũria wĩra no mwacemanirie nake. Hĩndĩ ĩyo wathiaga kũhingũra biacara ĩyo yaku no wacemanirie nake. Aya gũkorwo hau no ho thĩna waku woimire. Jakubu oya ikinya Ngai atũmire acemanie na araika. Na handĩkĩtwo Jakubu amona akiuga ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai. Oh yes. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũyũ ngoro yake akinyĩte mũico. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũyũ ũrarigwo nĩ atĩa angĩka angĩthiĩ nakũ. Oh yes. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũyũ ũrigicĩirio nĩ kaũndũ kanini no nĩ kamuohete. Oh yes. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũyũ tindĩkĩtwo nĩ maũndũ no nĩ ararigwo kũrĩa angĩthiĩ. Ndangĩarĩria andũ ao, ndangĩarĩria arata, ndangĩarĩria ona ũ. Ndĩrenda ndĩmũhe mũgambo wa Jehova. Oh yes. Ndĩmwĩre atĩ Ngai wa igũrũ no agũtũmĩre araika thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu mũcemanie nao. Thĩinĩ wa wĩra ũcio Ngai no agũtũmĩre araika mũcemanie nao. Thĩinĩ wa maũndũ mau makũgĩteire hinya Ngai no agũtũmĩre araika mũcemanie nao. Ndeti araika Ngai macemanie nawe. Ndeti araika Ngai macemanie nawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Jakubu agĩcemania na araika agĩcoka akiuga ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga mũraika wa thayũ arĩ hau, mũraika wa mathĩna arĩ hau, mũraika wa kuohorana arĩ hau, mũraika wa kwarĩrĩria mũndũ arĩ hau. Jakubu akiuga aya to araika tu no nĩ mbũtũ ya Ngai. We ũracemania na mbũtũ ya Jehova. We ũracemania na mbũtũ ya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa acemanirie nao Jakubu agĩbanga na nĩona nĩ mbũtũ ya Ngai atĩ agĩtua handũ hau rĩĩtwa akĩheta Mahanaimu. Kumanagia na hau akĩambĩrĩria gũbanga ũrĩa egũthiĩ gũkora Esau. Akĩambĩrĩria gwetha mahaki, akĩambĩrĩria kuoya ndũrũme, ngamĩra, ng'ombe, mbũri, agacigayania mbũri ikundi ta 3 kana 4 cithiĩ itwarĩrwo. Na nĩ nyingĩ we, nĩ nyingĩ cithiĩ itwarĩrwo Esau nĩgetha hihi amũhake, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marĩcemania na Jakubu rĩ akorwo ngoro yake yororowete. Ona imĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai, ona imĩrĩirwo nĩ araika Ngai, no arĩ na guoya. Ahana tawe, ona ngũhunjĩirie ũguo, ona ngwĩrĩte mũhari ũcio
no uragia guoya ukarigwo kuri ikaratea. Oh yes. Ona ngwirite Ngai witu ni ari hinya. Ona ngwirite Ngai witu ndanogaga. No uragia guoya ukona ta nogaga. Handikitwo atiriri, Jakubu agayania indo icio athie acitwarire Esau, agaire andu ikundi nigetha angirega kia mbere amenya ti kwega, no angitikira kia mbere etikire gia keri etikire gia gatatu ni kuonania ni akamwitikira. Akiruta mahaki na handikitwo akiuga ni wega hake muru wa maitu Esau nigetha ndakanjike uru. Indo icio ciothe igithie na igikinyira Esau, no Esau ndaragi horo wacio tondu onake we mwene araika aria macemanirie na Jakubu amwe maima akuhoreria maundu ni mathire nginya kwi Esau na mamutonya na mambiriria kumuhoreria na mambiriria kumwariria na mambiriria kumuonia Jakubu onake ni mwega. Yes. Oh yes. Tikondo guothe iri bida gwate uhakane nigetha uteithike. Kwina Ngai utumanaga ku urenda guthie. Oh yes. Akaria mbere kou. Eni. Esau agikorwo riu nake ni ambiriirie kumisi muru wa nyina. We ureciria umwetereire, we ureciria guka twambiririe cira, kumbe onani, kumbe ona Esau ni ambiriirie kumisi Jakubu wao. Maandiko maraiga atiriria macemanirie Esau akimutengerera magicemania tarona uria Jakubu agutangikite. Oh yes. Tarona uria guthinikite mbere-ini, tarona uria Ngai athondeka maundu ati Esau agitengera akihimbiria Jakubu magicoka makiriranira kwa ihinda. Oh yes. Uria weciritie ni agukunina urakora niwe utuikite murata waku wa hakuhi. Oh yes. Tondu ni kuri Ngai utumaga muraika. Oh yes. Akamuiguithia undu ungi. Oh yes. Na maundu magacenjia. Amen. Oh yes. Ona tane guthira riu Jakubu ni jo atigetigete matena mama kinya 10 ona gaguthira gwake. Endete maundu ta ngiri imwe maria kwira Esau, no Ngai agituma Esau akorwo nake ni erireirie kuona Jakubu. Oh yes. Ona maguthurite, ona makumenete. Oh yes. Muthenya umwe wa mithenya. Oh yes. Ngai ni agatuma mamisi gukorwo ho gwaku. Oh yes. Amen. No makaiga gatiga toigatirangania kiama giki nikingirugamite wega. Niguo. Tiga toigatirangania kaundu-ini gaka nikangiikarite wega. Tondu ni kuri Ngai utumagira mundu mbuto ya matu-ini. Oh yes. Ni kuri Ngai utumagira mundu mbuto ya matu-ini igathondeka maundu na ikagacirithia maundu. Oh yes. Ugikinya kuria kuriku ugakora gwi kwaraganu. Oh yes. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Esau akimuria atiriri marikia kuriranira indo icio ci hau ndona ri ni ndona ngamira ni ndona mburi ni nda tondu onanie ndina ciakwa cia kunjigana. Oh yes. Ti Esau waregire ni muraika watumire arege. Ti Esau waregire indo itiganaga andu aitu utonga nduiganaga. Ti Esau waregire no mbutu ino yacemanirie na Jakubu. Oh yes. Niyo yariirie Esau
ikimurigithia nginya kurega indo ona nengeretwo Oh, yes. indo citũ itigathi kuria gutagĩrĩire Amen. tutikaheana ikindu nigetha tuhakane Hallelujah. ati nigetha tuone wega Oh, yes. Ngai witũ arĩ twaragĩrĩria handũ-inĩ ha kĩndũ kĩu Nĩguo. akareka ithuĩ tũtũre Nĩguo. Hallelujah. rĩu hunjĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai arohitha indo ciaku Ngai arohitha indo ciaku. Oh, hallelujah. andũ acio magĩtũra na magĩikara matukũ maingĩ Esau agĩkĩoneria Jakubu kũrĩa egũthiĩ gũikara nake we mwene akĩiga mwena wake ũrĩa egũthiĩ gũikara ndenda gũkũhunjĩria kaũndũ ke haha thĩinĩ wa Obadia rĩu ngwĩre ũrĩa andũ acio macokire gũikara Obadia ubũri kũrĩa Obadia ngũhunjĩria kaũndũ ka ndagĩka 5 ka andũ acio erĩ nigetha tũrĩkie gĩthomo Obadia ndĩkona maũndũ maingĩ Obadia ndĩkoragwo na maũndũ maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ o ĩwe mwe ũguo nda tũthome tondũ Esau nĩtacokire kũgarũrũka Jakubu thutha-inĩ ona amwĩtĩkĩrĩte na akĩambia kũmũiguĩra gakoro fulani no Ngai wa Jakubu nĩokire asante aha ndenda nĩ mũhari ndĩretha ũrĩa tũkwambia handũ ha gũthoma kũndũ kũnene tondũ nĩngũcoka ngũtarĩrie tondũ ndĩmĩthomete nĩngũcoka ngũtarĩrie hanini ũguo no twambe tũthome mũhari no twambe tũthome kamũraini aha amba thome kamũhari ga 11 ngũthomera kaũndũ kanini haha mafuku maya ngwĩraga nĩ maritũ Obadia 1:11 Muthenya ũrĩa wa mwĩthambire ũkĩmũtirika muthenya ũrĩa wa mwĩthambire ũkĩmũtirika o muthenya ũcio ageni matahaga andũ ake a ita o muthenya ũcio ageni matahaga andũ ake a ita nao amaitha magĩtonya ihingo-inĩ ciake nao amaitha magĩtonya ihingo-inĩ ciake thĩinĩ magĩcũkĩra Jerusalemu mĩtĩ hĩndĩ ĩyo we onawe nĩwetuanĩire na andũ acio na arĩ korwo ndwerahire rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa arindũrirwo kana ũgĩkenerera ariũ a Juda rĩrĩa maninagwo ona kana ũkĩmetĩĩra rĩrĩa mathĩnĩkaga na arĩ korwo ndwatonyire kĩhingo-inĩ thĩinĩ kĩa andũ akwa mũthenya ũrĩa makorirwo nĩ ũnũhani kana ũkĩraha wona ũrĩa wona ũrĩa manyarirĩkĩte mũthenya ũcio monohirwo ona kana ũgĩthara indo ciao mũthenya ũcio wao wa ũnũhani ningĩ narĩ korwo ndwarũgamire macemanio-inĩ ma njĩra nigetha ũng'ũre andũ ake rĩrĩa meyũragĩra ona kana ũkĩneana andũ ake
Aria matigaire muthenya ucio wa thina. Aria matigarire muthenya ucio wa thina. Aha. Amu muthenya uria Jehova estwereire. Ukirie gukinyira ndurire ciothe. Nawe ota uria woneka ri. Nawe ota uria waneka ri. Nawe ota uria waneka ri. Uguo noguo onawe ugekwo. Ngero ciaku iria wanagerana ri. Nacio igagucokerera kiongo-ini giaku we mwene. No cio igagucokerera kiongo-ini giaku we mwene. Tondu riri ota uria mwanyuiriire kirima-ini giakwa. Tigana na ndeto icio ciothe. Tuikuruke turikie na muhari ucio ugite atiriri. Aha. Ninge nyumba ya Jakubu muhari wa 18. Ninge nyumba iyo ya Jakubu negatuika ta mwaki. Ninge nyumba iyo ya Jakubu negatuika ta mwaki. Na nyumba ya Yusufu etuike ta rurerembe rwa mwaki. Aha. Na nyumba ya Esau egatuika ta maragara na mahuti. Nayo nyumba ya Esau etuike ta maragara ma mahuti. Naguo mwaki ucio urerembuke muno thiini wamo. Naguo mwaki ucio urerembuke muno thiini wamo. Umaninukie fiu. Umaninukie fiu. Na gutire mundu ona umwe wa nyumba ya Esau ugatigara. Na gutire mundu ona umwe wa nyumba ya Esau ugatigara. Tondu uguo noguo Jehova oigite. Tondu uguo noguo Jehova oigite. Nao andu a bururi wa guthini ni magatunya Esau kirima giake. Reke twambe tutige na maundu macio. Ngerie gutariria andu kanitha hanini. Riu ndorai. Bwana asifiwe. Aya ni andu eri anyina umwe. Acio tukwaragia ndeto ciao. Acio twari uhoro wa gathabari kao. Na acio twari rugano rwao. Na twaria ati Esau ona niwe wonirie Jakubu kuria yeguikara. Tondu Jakubu agithamite kwa ari munini. Nake Esau agikiikarira mwena omwe. Na muthenya omwe wa mithenya he mundu wonirio kioneki wetagwo Obadia. Akionio kioneki kia andu aya marieri. Na kioneki kia mbere onirio Esau ewa miena eri hau iguru. Onirio Esau ewa miena eri. Uguo ni kuga atiriri. Limwe kioneki-ini akamuona mutongu. Na o kioneki-ini kiu akamuona muthini. Kioneki-ini kiu akamuona murwaru. Akamuona mundu wi sawa. Na o kioneki-ini kiu akamuona mundu muhinyiririku. Kioneki-ini kiu akona Esau mundu wina thayo muingi. Uria mundu akoragwo na githayo mundu ucio ni ikarite wega. Na oho kioneki-ini kiu akamuona mundu utari na thayo. Tondu ndakura giki ni kioneki kionetwo. Mundu ucio witagwo Badia o acuthireirie kioneki-ini giake. Na kiona Esau akinyitio handu ni minyamaro itararoreka na itaramenyeka ni ya muthemba uriku. Esau akienda kuria Ngai niki gitumite maundu maya mangore. Mathina maya marangora niki. Ndirari mutongu riu ndina thina. Ndirari na riri riu ndire na riri. Ndirari wa kwendeka riu ndirendwo. Ndirari wa yani ndirari mundu wina maundu manene riu onyihetie na ni handikitwo guo. Onyihetie ngatwika mundu munini fiu. Niki gitumite maundu maya mahandikire. Hakigia na mugambo wacokeirie Esau ukimwira korwo ndwerahire. Korwo ndwerahire riria muru wa nyukwa athinikaga maundu macio matingigukorete. Korwo ndwamuthekereire riria anyaririkaga maundu macio matingigukorete. He hindi muru wa nyukwa
akorirwo nĩ thũ na nĩ twathoma hau he hĩndĩ mũrũ wa nyũkwa akorirwo nĩ thũ handũ hogĩrĩrie kũhitha mũrũ wa nyũkwa we nĩ kwĩranĩra weranĩire harĩa angĩnyitĩrwo na nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo nĩ mũrata waku mwena ũyũ no mwena ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩranagĩra thiri ciaku nĩwe wĩranagĩra maũndũ maku ũguo nĩguo Esau aikarire he mũrũ wa nyina Jakubu rĩu Esau aragĩcokerio nĩ Ngai akerwo atĩrĩrĩ maũndũ maya magũkorete rĩ maũndũ macio magũkorete rĩ matigũkorete na gĩtũmi kĩngĩ magũkorete nĩ ũndũ wa mũikaranĩria waku na mũrũ wa nyũkwa tondũ ndũmwendagĩra maũndũ mega na mũndũ ũcio mũriganĩtie na wega mwĩre endagĩra mũndũ maũndũ mega no nginya mwĩre wega endagĩra mũndũ maũndũ mega Esau akamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndathiĩ kũũria handũ nĩ ndĩrahetwo gatenda fulani o mũthenya tu ũtigĩtie tu njĩkĩrĩrwo cainĩrwo haha gũkahĩngĩcana Ngai akamwĩra nĩ tondũ onawe he ũndũ wekire mũrũ wa thoguo korwo andũ amwĩkire ũguo ũngĩathiĩ ũhetũkĩirio atĩ mũndũ ũcio arerwo atĩrĩrĩ atĩ nginya kwĩ hĩndĩ kaũndũ kau nĩ kandura mũno kwĩ hĩndĩ thũ ciokire gũkora mũrũ wa nyina na cioka we mũrũ wa nyina nĩwe wamwereire kũrĩa arĩ arabu ciana ciake iria ciahotete kwĩhitha akeranĩra kũrĩa ciĩhithĩte akeranĩra ciana cia Jakubu a Juda kũrĩa mehithĩte andũ acio makenyarirwo nĩ thũ no matingĩanyaririrwo korwo mũrũ wa nyina Esau nĩ ahithire thũ cia Jakubu ũhoro maũndũ mamwe makorwo me maritũ makĩario no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ we ũikaraga atĩa na ũcio ũngĩ nĩ andũ aigana umbũranĩtie thiri ciao nĩ andũ aigana ũthũkangĩtie maũndũ mao na wĩ kanitha nginya mũndũ ũcio nete gacĩra ga kũũrĩra honoke ũgeta arĩa mamũtengeretie ũkamwĩra agera kau Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Arakĩrwo atĩrĩrĩ tiga kũũria ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ korwo ndwekire ũũ rĩ nawe maya ndũngĩagerera oya guoko gwaku igũrũ uga mwathani maya ndĩragerera okorwo nĩ mehia ndekire okorwo nĩ mũndũ ndekire ũru ndagũthaitha ũndekere Amen. no kĩmwĩre nĩ ũgũcenjia kuma ũmũthĩ nĩngũcenjia kuma ũmũthĩ ũguo ndũrarĩ mwega Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Esau akigarũrũka Jakubu ona ũrĩa Ngai areka Jakubu andũ arĩa othe magarũrũkaga mũndũ thikĩrĩriai haha andũ arĩa othe magarũrũkaga mũndũ thikĩrĩriai haha Oh yes. atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga agacenjia maũndũ ũcio ũragarũrũka mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũkamũbatara Oh yes. na ndũkamuona na ndũkamuona na ndũkamuona Oh yes. Hallelujah. handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Esau no athikĩrĩirie thĩna wake kũrĩa umĩte athikĩrĩirie rĩ akĩigua Ngai akĩmwĩra ũrĩa abangĩte gwĩka na Jakubu nĩ wanjigua wega
Esau nĩ Ngai wa mwĩrire ũrĩa abangĩte gwĩka na Jakubu. Na Ngai nĩ ararĩria thũ citũ ũmũthĩ. To mũhaka twarĩrie thũ citũ. Kwĩna Ngai wa kwarĩria thũ citũ ũmũthĩ. Aciĩre maũndũ marĩa aratwĩka na kĩrĩa arenda gũtũtua na kĩrĩa arenda gũtũtwara makĩendaga na matekwenda tondũ nĩ Ngai ũraria. Ngai akĩra Esau atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa Jakubu naguo bangĩte ũũ, ha ũhoro wa ũcio we ũnyarirĩte rĩ, bangĩte ũũ, ha ũhoro wa ũcio we ũthekagĩrĩra rĩ, bangĩte ũũ, bangĩte kũmũtua mwaki. Hallelujah. Bangĩte kũmũtua mwaki. Ngai witũ arogũtua mwaki. Ngai witũ arogũtua mwaki. Na tondũ tugaga Ngai nĩ mwaki, Ngai arogũtua mwaki. Mũndũ mwaki maũndũ make matithũkaga tondũ nĩwe wĩcinagĩra mathĩna. Ngai witũ arogũtua mwaki we. Hallelujah. Akiuga Jakubu, na hĩndĩ ĩyo ti Jakubu ũrerwo, nĩ ũyũ mũnyariraga ũrerwo. Jakubu ngũmũtua mwaki, na cio ciana ciake ndĩcitue o ta rũrĩrĩ mbere wa mwaki. Hallelujah. Ngai arogũtua mwaki hamwe na ciana ciaku. Ngai arogũtua mwaki hamwe na maũndũ maku. Ngai arogũtua mwaki we. Oh yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩyo nĩ thũ ĩrerwo. Nĩ makoragwo matũĩ nĩ gwĩtua metuaga. Nĩ mehetwo ndeto citũ nĩ gwĩtua metuaga. Nĩ makoragwo makĩmenya wĩũ no nĩ gwĩtua metuaga. Tondũ mũgambo nĩ wamakorire tene na makerwo ũcio nĩ ndungata yakwa nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩrenda gwĩka nake. No nĩ metuaga matiũĩ. Ũguo kamenya atĩrĩrĩ, ona mũgĩthiĩ nao na njĩra no magwĩtigĩrĩte. Tondũ nĩ moyo ũrĩa ũngĩmeka. Ngai aroheana ndeto ciaku gwĩ thũ ciaku. Amen. Ngai aroheana ũhoro waku kũrĩ arĩa matakwendagĩra wega. Arĩa magũthinĩkanagia Ngai aromahe ũhoro waku ũmũthĩ. Nĩgetha ona arĩa megũgũthinĩkania magagũthinĩkania na guoya. Mamenya nĩkĩ ũngĩmatuĩkĩra. Oh yes. Ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ ũraheo mũndũ ũgũthinĩkanagia mũndũ ũngĩ. Rĩu ũrĩa arathinĩkania rĩ, nĩ ũyũ araheo ndeto ciake nĩ Ngai. Atĩ ũcio ũrathinĩkania bangĩte kũmũtua mwaki. Oh yes. Ũcio ũrathinĩkania, ũcio ũrathekerera, ũcio ũreka ũru bangĩte kũmũtua mwaki. Na towe wiki ona cio ciana ciake ndĩcitue rũrĩrĩ mbere wa mwaki. Oh yes. Na rĩkorwo bishop witũ imaha aigue ũrĩa Ngai aramũtua. Aigue aratuo mwaki. Na ithuĩ ciana ciake tũtuo rũrĩrĩ mbere wa mwaki. Na rĩkorwo Bwana asifiwe. Oh yes. Bwana asifiwe. Hey. Hagacoka akoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ahũthie maũndũ maku we ũramena Jakubu rĩ, we nĩ ngũcoka ngũtue maragara. Thũ citũ iratuo maragara ũmũthĩ. Na ti kũrĩ andũ othe nĩ kũrĩ arĩa mekwĩhoka Ngai. Thũ citũ iratuo maragara ũmũthĩ. Na ithuĩ nĩ tũtuĩtwo mwaki. Na maandĩko marĩkĩrĩria moiga atĩrĩrĩ, mwaki ũrĩa ngũtua ciana cia Jakubu na ngũtua ciana cia Jakubu rĩ, mwaki ũcio ngũtua Jakubu rĩ, nĩguo ũgũcina maragara macio. Ũguo Esau aracinwo nĩ kĩrĩa Ngai witũ aratũtua. Oh yes. Hey. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tiga gwĩtigĩra acio makũmenaga. Tiga gwĩtigĩra acio makũhũthagia. Ngai witũ agũtuĩte mwaki wĩcinĩre o. Hey.
korone ni waigera guo koigoro ngera Jehova ndua mwaki no twe ciana ciakwa rurembere wa mwaki. Oh yes. Ndua mwaki. Mwathani aroteo. Amen. Esau aiguire uguo na matu make ate Ngai abangite gutua Jakubu mwaki na atue ciana ciake rurembere wa mwaki ate we mwene acoke atuo maragara mwaki uria umucine na ni Ngai uramwira uguo mundu ucio ambiriirie kuhe Jakubu gitio hau tondu ni amenyire we atuitwo maragara. Nina yeko thu ciakwa guku ni kuri tondu ndiramenya gutire nigetha ciguo ria ndirenda guciira mwe mbere yakwa thu ciakwa muhana maragara na ni hana mwaki na mwaki ucio ni wa gucina maragara macio na maragara mau niwe wituaga thu yakwa. Rogamai tuge uguo. Rogamai. Oh yes. Rogamai tuge uguo nigetha turekererie. Ndimwiraga maundu ma Ngai ni ma kiroho ni gwitikia. Oh yes. Na kuhiuha kwa mukira na ihenya muno. Ti kugondagirira muno andu a Ngai reke ndimwirage. Mundu wi hana na njira njugi ati thu cia priesthood ni maragara. Ndamenya ndikuga ndi wika. Ndikahurwo ndi wika. Tuhurwo ithuothe. Eni. Ni sawa. Ni mwiharireirie. Kanitha ni mwiharireirie. Ndatangatha muthenya wa umuthi. Oh yes. Ndatangatha ndina hinya wa Ngai. Oh yes. Ndatangatha ndina maguta ma Ngai. Ndaiga thu cia kigongona gia priesthood. Oh yes. Ndaiga thu ciothe cia kigongona gia priesthood. Ngai amutuite maragara. Oh yes. Ngai amutuite maragara. Agacoka agatua priesthood mwaki. Inyue mutigo twetiria. Inyue mutigo twetiria. Mwa utohe gitio no tuli mucina. In Jesus name. Oh yes. Hallelujah. Ndagagutangatha njiro ndaiga ndi wika. Ateke ndukihutie mundu wega mwire nuramenya ndi mwakire ukuma umuthi no amenya no gucina ndi mwaki thu cia miturire itu thu cia miturire itu inyue mwana tuthinekania inyue mwana tuthekerera inyue mwana iga gutire handu tungithie thikiriria yo kuhetukira munabii Obadia oiga nyumba ya Jakubu twatuo mwaki ciana citu ciatuo rurembere wa mwaki mwiharirie ikuheane mwaki ucio. Oh yes. Hallelujah. Ndaigua tuhuthire kanya gaka wega. Ndaigua tukahuthire wega. Oh yes. We niwe uwi ni amaguthinekanagia. We niwe uwi ni amakunyamaragia. We niwe uwi ni amaguthekagirira. Na niwe uwi ni amakenaga riria wina thina. Amina. We tha ici nuwi ungirwo weherie kena nikio ngieheria. Amen. Ndakuhoya yani ndakuhoya na Ngai witikire gutumura kanua gaku umuthi. Oh yes. Umwire ndua mwaki toria watuire Jakubu muthaithe tu
mwira Jehova andũ a mwaki ta ũrĩa watuire Jakubu mũndũ atuĩtwo mwaki gũtirĩ handũ arĩtigagĩra gũthiĩ gũtirĩ wabici ona ĩmwe atarĩtonyaga tondũ mwaki ũcio nĩ ũrĩ mwaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ waheire Jakubu mũraika akĩmũhe mbũtũ ya araika atĩ harĩ na mũraika wa thayũ, harĩ na mũraika wa gĩkeno, mũraika wa mbia, mũraika wa ũtonga, mũraika wa kũhonania arĩ hau. Jakubu akĩmeta Mahanaimu kana agĩta handũ hau Mahanaimu tondũ nĩ atũngania na mbũtũ ya Ngai. Ngai witũ aroreka ũkinye hau, Ngai witũ aroreka ũkinye hau hagũcemania na andũ arĩa marĩkwendagĩra maũndũ mega, hagũcemania na andũ arĩa marĩkwĩraga nĩ haha, hagũcemanagia na customer iria njega akĩwendagia, hagũtengwanaga na andũ matangĩgwĩka matharaũ, ũgacemanagia na andũ marĩgũtĩaga, ti andũ marĩgũthinĩkanagia, ti andũ marĩkũmenaga, nĩ andũ marĩgũtĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra kwanĩria Jehova Ngai waku o ũmwe nyihĩirie ũguo, o ũmwe nyihĩirie ũmwĩra Mwathani arĩria thũ ciakwa ũciĩre niĩ ndĩũ, arĩria thũ ciakwa imenye niĩ ndĩũ, tondũ ũmũthĩ nĩguo maranyona ndĩna thĩna, ũmũthĩ nĩguo maranyona ngĩthinĩkana, ũmũthĩ nĩguo maranyona ngĩka maũndũ makĩgũaga, no kwĩna Ngai woyanaga. Mere we nĩwe ũkanjoya, mere we nĩwe ũnyitĩte na guoko gwaku, mere we nĩwe ũkũndua kĩndũ gĩa bata na gĩa gwĩtigĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah, hallelujah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, acio mekenagĩra ngĩona ũũru, acio mendaga kuona ngĩthira, acio mendaga kuona ngĩthiĩ thĩ, ũrongariũrana nao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ ciakwa irotuĩka thũ ciaku, thũ cia kanitha ũyũ Mwathani irotuĩka thũ ciaku, thũ cia huduma ĩno cirotuĩka thũ ciaku in the mighty name of Jesus. Na ithuĩ twahoya kwerũhĩrio hinya nĩwe, hinya wa gũthiĩ na mbere, hinya wa gũtuĩka, hinya wa kwambatĩra, hinya wa kwambarara. We declare today that the anointing of Jacob, it is our portion. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũtĩĩa Jehova yocenjagia rũgano rwa mũndũ, nĩtwagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa yotũmaga mũndũ ũtangĩrendekire atuĩke wa kwendeka. We honor you, Jesus. Rabash adabagadara, netwagotea Mwathani, netwagotea Ngai witũ. Thank you, Jehovah. Thank you, Ngai witũ. Watũmire Jakubu mũraika hĩndĩ ĩrĩa atigagĩra gũthiĩ kwaranĩria na Esau, na nĩ amakaga na nĩ atigagĩra ona kũiga, reke ndĩkanatuĩke ya gũtahwo, reke ndĩkanorĩre, reke ndĩkanatuĩke ya kũmathĩnia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a kũrĩa matwarĩte ciana ciao cukuru, reke gũtuĩke no kuo kwega, reke gũtuĩke no kuo gũkahetũkwo mũno, na ciana ciao nĩ ikahetũka mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mathinĩkanagia andũ aya ũrotuĩka thũ yao rĩu, arĩa mathinĩkanagia andũ aya rĩu Jehova ũromarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa warĩrie Esau ũkĩmwĩra ngũthinĩkanĩtie tondũ nawe nĩwathinĩkanirie mũrũ wa nyũkwa. Arĩa manathinĩkania aya onao marothinĩkanio nĩwe, arĩa manatindĩka aya onao marotindĩkwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũcoke warĩrie thũ ciao, ũmoimbũrĩre aya nĩa, arĩria thũ ciao, mahe rũgano rwa andũ aya, mahe rũgano rwa ũrĩa ũgũtua andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai wĩ hinya mũingĩ, we Ngai wĩ tha nyingĩ, we watuire Jakubu mwaki, ũrotua andũ aya mwaki, ũrotua biacara ciao mwaki. Mũrungu mweria na mamenyete atĩ we nowe mwĩhoko wao, tuĩka mwĩhoko mũthamaki mũnene, meke wega Ngai wa muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Ũkumĩra na
okumena na mbego yaku urehe kigongona-ini o ihenya ihenya na warehe ndukaume hau uikare oho we waikia uikare hau oguo niguo twaigire turikaga tondu wega tukarathimaga andu aria meka wega rehe mbego yaku ucoke uikare hau kigongona-ini ichugira githima hindi teno ndugetikagire gutigorwo na hanini hindi teno ikogo ya bata muno ona okoro waruta na thimu ona okoro waruta na thimu ndukairage mugambo sikiria kidogo nigetha ndikanirire ona okoro waruta na thimu nyitira hanini nigetha ndigekwanirira muno ndaiga ona okoro waruta na thimu itikira gukaga kigongona-ini na ndukahuthagie mugambo reke ndi mwire andu a Ngai ndukahuthagie mugambo ona rimwe ni wega ona okorwo utari tondu Ngai ni oi aria angi makio ikinya ria kumagara ukaumagara no utungane na muraika wa Ngai no utungane na araika Ngai Ngai atumaga mundu nginya kuria kuritu na mundu akona wega aria methutha ndona ta marenda gacira no mahe gacira haha uguo nigetha mundu akahetũka ndugetikagire gutigwo thutha nigetha mundu ona ucio waruta na thimu agoka akahutia kigongona undu ucio no wa bata muno undu ucio no wa bata muno muno riu Ngai arakena muno ona uria muramutia na indo ciake na indo cianyu riu okorwo he undu urakenia Ngai hingurira cio gacira kau nigetha mahetũkire hau ona okorwo nduri goko kahutia kigongona gukira kuira mugambo to gutire mundu ngimenya kana ndunaruta to no ukiruta na thimu gutire mundu ngimenya ndunaruta no ndukairage mugambo uroka kahutia kigongona ukera mwathani hingurira cio gacira makahutia kigongona getha gukagira ndigwiciria ati maybe ikorwo ibataranitie muno to ria andu a Ngai mangihorwo uguo niguo ndungata cia Ngai ngikena uguo hindi ria wiragwo uke ndukaga ndwiragwo ati ni mbia gubatarania muno ni muturire waku tukorwo tugibatara muno tondu Ngai akuohorete yo ni faida nene muno hari kigongona Ngai aguteithitie iyo ni faida nene muno hari kigongona Ngai akuhonetie toguo arahonirie muthuri ucio ni faida nene muno hari kigongona uguo nduragwo uke kigongona-ini tu ni tondu wa kiugo mbeca hau unyite wega muno wiragwo ukeho tondu niho hohoranagirwo ukombo kwa gukorwo kwina kundu urorete kumagara na ni urabatara Ngai agakwariririe ku he gukorwo he andu urorete guthie he gacira-ini urorete guthie ha he mundu tumanirwo ni andu ao agacirithio na ni andu ao agacirithio he mundu guthie interview handu o haha na ukaga kigongona-ini ugacemania na Ngai ho agathia karia kuria yongeremwo ni kwaria akorino mainaga makoiga ati niho agomanaga nao Ngai kigongona-ini akamarathimira ho makahota thu ciao na makahota thu ciothe matuko-ini maya ni kuritu muno na andu maraino mathina na moritu na ni mamekuo no andu a Ngai no aramahitho na kwina moritu aya guoko gwaku iguru
ugo urenda kuga ugo uraigua kwenda kuga ugo urenda kuga ugo uraigua kuga tonda hota kwaga kuga ugo uraigua kuga Mwathani ungetua mundu umwe mwaki haha no ngene. Mwathani mundu umwe haha ngicemania na araika aku kigongona no gikene. Muthuri umwe guko aracemanirie na araika aku arahona thina wa miaka ena. Na Ngai witu nduragwo ni hinya na ndunyihagirwo ni uhoti. Wina uhoti wa kuhonia mundu ungi guku. Wina uhoti wa kuhonia biashara ya mundu guku. Wina uhoti wa kuhonia mucii wa mundu guku. Wina uhoti wa kuhonia muthuri wa mundu, mutumia wa mundu guku Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Aya moka kwinyitithania. Moka kwinyitithania na mwaki uria watuire Jakubu. Yes, Jesus. No kiuga to Jakubu wiki ona ciana ciake ni ugacitua ruririmbi. Aya mekurathimo na ciana ciao irathimo. Yes, Jesus. Thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki andu aya uguo makuhoya ni wa maigua. Niguo Ngai. Andu aya uguo makwariria ni wa maigua. Na tondu magutia muno matie muthamaki munene. Niguo Ngai. Na tondu ni makwinyihiria muno mambararia muthamaki wa thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Araika aku ni macemanie na miturire yao. Togukorwo macemanirie na andu oru makimaingiria ndiru-ini citari njega, makimaingiria hatikaini, makimaingiria kuria gutagiriire. No riu umuthi marocemania na araika aku mamatonyie kuria kumagiriire thiini wa ritwa ria Jesu. Biashara cia andu aitire macinaga maritaraga faida kuria mandikitwo matigutharauruo mekuheo gitio thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu arathimire Labani ni undu wa Jakubu, aya kuria marithiaga muthamaki munene ona kuria mekwandikwo kuri rathimagwo ni undu wao thiini wa ritwa ria Jesu. Reke riria megatagati-ini ga thu ciao makagia na gwitigirwo kunene tondu thu ciao ni irimenyaga ati aya ni mwaki. Kuona ona utariiria aya ni ukwariria thu ciao no maibulire aya ni a thiini wa ritwa ria Jesu. Ona aya maikarite thi muthamaki munene kwae gukorwo mundu ndari kindu, kwae gukorwo mundu ndari undu orona umwe. Nowe no ucemanie na mundu uyu akiumagara umuthi na rucio mundu uyu one munyaka no ne kirathimo giaku. Hugukirai amaikarite thi, mahugukirei inyuĩ mwe haha guhukirai andu aya, mahugukirei ndamuthaitha, moerei moko, mambarariei moko. Mwathani no gukorwo ni kindu matari na maconoka guka kigongona-ini giaku. Aiko thiini wa hena mundu utari na kindu na ndai na mwihoko guguikara atia, ndungata ici cia mambarariria moko na ciiga andu aya ni mekuona wega. Andu aya ni megucemania na araika aku mamonie haria meguteithikira thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Reke onao makone wega, reke onao matuike arathime thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo twakuhoya na twagucokeria ngatho. Hurirai Ngai witu ruhi rwega, hurirai Ngai witu ruhi rwega. Okorwo ni ukuhutia maguta ni sawa, wenda guikara thi ni sawa, o uria ukuona kwagiriire na Ngai wa muoyo ni ekumurathima. Ndukambe kuma tafadhali tondu twarikia, no ndukambe kuma, ndukambe kuma tafadhali, tafadhali. Usitoke.
Asante. Mwathani amurathime muno. Amina. Nĩ mwaigua Ngai witũ nĩ amũrathima. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Nĩ ngũmenyithagio mũcemanio wa partners tondũ nĩguo gũtangathĩtwo wĩkuo ti ũmũthĩ nĩ Sunday. Ũguo partners mũcemanio wanyu ũgakorwo wa Sunday. Nĩ chairman nĩ aigua ũguo. Ũguo mũtikae gũtigwo nĩ tondũ wa ũguo. Sunday nĩguo gwakorwo na mũcemanio ũcio. Ndĩrenda njĩte Pastor Gatita oke atũne kĩrathimo nĩgetha tumagare. Mũhũrĩre irũhĩ rwega ndamũthaitha. Amen. Rekei tũrũgame. Mwathani aroikara hamwe na inyuĩ, arotwarana hamwe na inyuĩ, aroikara matuko-inĩ manyu mothe mwĩ nake. Kiumia gĩkĩ mũroikara na Jehova amũgitĩrĩte na amuonekanĩire. Kũrĩa guothe mũgũthiĩ mũrona umithio, mawĩra-inĩ manyu mũrona umithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai Baba witũ o ta ũrĩa we ũtũũraga muoyo, we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya na ũhoti nĩ ciaku, ona kwambarara nĩ gwaku Mwathani. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ho gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ twakũigua mũthamaki na kiugo, nĩ tũkuonete na rogoco, ruona ningĩ nĩ tũkuonete kũhĩtũkĩra mahoya. Baba witũ roikarania hamwe na ithuĩ. Tũkiumagara Ngai witũ tũrana hamwe na ithuĩ makinya-inĩ maitũ. Kũrĩa tũgũthiĩ mawĩra-inĩ kiumia gĩkĩ, reke tuone Baba witũ mũthamaki maciaro. Ngai witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona arĩa matarĩ mawĩra tuĩka wa kũmarathima na mawĩra. Harĩa Ngai witũ mena ũndũ wa ngoro-inĩ ciao maranĩirie nawe mahinda-inĩ me mothe. Ũrotuĩka ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũmahanĩkĩra, ruona ningĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Nyita ũcio ũngĩ guoko ti itherũ nĩ irĩtwaranaga nawe matukũ mothe ma muoyo waku. Nawe nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendi wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe hingo ciothe tene na tene. Amen.